Thoko ya Gĩkomba mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũndũ wĩ hinya kwaga gũcemania na kuona matitikĩte mbĩrũ ya iratũ, na kaingĩ andũ aya matiĩraga mũndũ ehere mahĩtũke, maragia na ihũni. Amwe ao makoragwo matwarĩire iratũ icio athambia iratũ. Arĩa matambũrĩkĩte na gũthambia kĩratũ gĩa mũtumba o nginyagia gĩkahana ta gĩ kĩerũ. Naamkanga kitu saa 10, nakuja huku Gikomba. Tunakujanga hapa kugoja viatu, si tunakujanga kuosha. Rĩu ta haha nyitĩte kĩratũ gĩkĩ nĩ kĩa Jordan, na kĩratũ gĩkĩ nĩgetha gĩkinye haha ha gũthambia gĩkorwo kĩrehetwo na mbĩrũ, cirehagwo na rori, cirehagwo na turera na cikakinyio gũkũ Gĩkomba, na ciakinyio gũkũ Gĩkomba na bei nĩ tofauti kũringana na ũrĩa kĩratũ kĩhana, na gĩakinyio haha he arĩa mendaga gũthambia, nĩgetha kĩarĩkia gũthambia gĩkorwo kĩagĩrĩte, na rĩmwe nĩ ciũkaga cithũkĩte na cigakorwo cigĩthondekwo. Maugĩte wĩra wa gũthambia iratũ gũkũ wandĩkĩte magana ma andũ ethĩ, na kaingĩ wĩra wao ndũkuagwo na ũritũ, no kũrĩ endia a iratũ aya nĩ andũ a bata thũgũrĩ-inĩ ĩno. Special training to gĩũke, no gĩũke ũgagĩbundithio, ũgakĩmenya kĩrĩa kĩhana, tondũ no ũke na kĩratũ ũkorwo ndũrathambia wega, ũkumuthe ũru kana ũthũkie, no ũke ũrore ũrĩa kĩrathambio thikũ ta 2, wamenyera ũingĩre hau wĩra-inĩ. Tira gũkumutha wega no gwĩtũma, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, no gwĩtũma ũgakumutha wega na kĩratũ gĩkagĩra. Moja ni 10, sasa ukiosha viatu 50 hiyo ni 500. O mũthenya ndũkwaga ciringi magana kuma 7 ũguo gũthambia. Kũringana na John Njũgũna, wĩra ũyũ ũbataraga mũndũ wĩĩtĩkĩrĩte na wĩhotorete kũruta wĩra, amu kwambĩrĩria no ciringi 300, 2 ma ndoo, 50 ya buraciĩ, kĩbaũ gĩa thabuni, 30 cia thabuni wa mũtutu na ihiga rĩa gũkumutha iratũ. Ona 500 matirathira, matingĩthira. Rĩu ta niĩ ndĩ graduate wa economics and mathematics kuma 2012, ĩyo nĩ mĩaka 11 kuma graduate, ndĩ graduate wa Kabarak University, na kumania na hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ mawĩra mũndũ applyaga na akaga. No hata gũkorwo andũ aingĩ mũno me mĩciĩ na mahota gũkorwo nĩ mathomete makarigwo kũrĩa magũthiĩ, no niĩ ndĩrenda kũma encourage one thing, atĩ metũme, onokorwo nĩ ũthomete wĩtũme. Rĩu ta nani no kĩratũ ndĩrathambia na tũgĩciendagia, tũngĩeterera atĩ thirikari ĩthondekage maũndũ, mũndũ akorwo nake akorwo na handũ enyitĩrĩire. No ona thengia wa maya mothe, arĩa mendagia iratũ ici na mbĩrũ maugĩte wĩra ũyũ nĩ ũthiĩte thĩ kumana na thogora wa igũrũ wa mbĩrũ kuma nja wa bũrũri. Mĩaka ta 3 mĩthiru nĩguokaga mĩrigo mĩega biũ, na wenderio ite 5 ite 3 ũgakora iratũ icio nĩ ũraruta iratũ cia kuma ngiri 800 mũrigo ũcio wahota gũcoka, no rĩu iratũ ciroka nginya ngiri ta 10. Ũkagĩa hathara tondũ no ũhingũre mũrigo wage iratũ cia bei, ũgũcine mbeca ona ngiri ta 3 na ũkire gũthũkũma ũgakora ndũrĩ kĩndũ wainũkĩria ciana. Maugĩte iratũ ici ciendeirwo thogora amu wĩ thĩ ũkĩringithanio na wa iratũ njerũ. Agũri ao aingĩ makiuga nĩ andũ ethĩ arĩa mendaga iratũ iria iratigia no matikinyĩte thogora. Thũgũrĩ ya iratũ gũkũ thoko ya Gĩkomba ĩkoragwo yandĩkĩte makiri ma onjoria. Amwe ao nĩ anake aya arĩa marathiĩ na mbere na gũthambia iratũ, no maugĩte kĩremithia kĩao kĩnene nĩ mbĩrũ iria irakorwo igĩũka gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ikĩro nĩ ithiĩte thĩ, gũkũ makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia thũgũrĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya Gĩkomba mwena wa iratũ, citagwo Njenga Wambui.